Pesa imepatikana, contractor amelipwa na rais amesema sasa hii barabara haitasimama tena mpaka ikamilike. Mweri ũmwe thutha wa mũnini wa president Mwamũre Kithure Kindiki kũrugũria waki wa barabara ya kuma Mbiginano gũthiĩ Gathara, aikari a Gathara na icigĩrĩra ciakuo marĩ kũrandũra tabarĩra ĩyo kuona merĩtwo ĩkwanjĩrĩria thutha wa kiumia kĩmwe no nginyagia rĩu gũtirĩ wĩra wanjĩrĩirie. Bara ĩno kuma rĩrĩa yanjirie nĩ ĩikarĩte mũno na tũtionaga wĩra ũrarutwo. CS Kindiki nĩ arokĩte kũrugũria bara ĩno na agĩtwĩrĩra atĩ no wiki ĩmwe bara ĩno yanjĩrĩrie tondũ ona mbia nĩ nyumu. Rĩu tũrakĩũria kaĩ thirikari yagĩtuĩkire no gũtwĩragĩra maũndũ na matirakĩhinga. Rĩu nĩ tũrakĩũria kaĩ barabara ĩno ĩgakĩrĩka rĩ, na mathĩna nĩguo maingĩhire nĩ matoro tondũ yarĩmanirio ĩgĩtigwo ũguo, kũmwe gũgĩitwo mahiga kũrĩa kũngĩ gũtitĩtwo. Aikari maugĩte mwĩhoko wao ũrarĩ atĩ makĩrĩa thigũkũ ya Krismasi na mwaka mwerũ marĩgeragĩra barabara ya rami kuona nĩ merĩirwo atĩ mbeca ciothe cia tabarĩra ĩyo nĩ ndekererie no gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ĩrũgame. Tauga nginya ndĩngĩkinya Dithemba tarĩ ndĩku ĩno. Rĩu na corona nĩ no ĩthiĩ nginya mĩaka ĩngĩ ĩtatũ. Kiumia gĩatuĩka mweri nginya kĩrorete rĩu mwaka. Kũragethwo waru na cirathũkĩra mũgũnda nĩ maĩ kũu tondũ barabara nĩ thũku yothe. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩhingie kĩĩranĩro kĩayo na oroho makoria mwandĩki mũkarũ wa ministry ya barabara Joseph Mbũguo ũrĩa umĩte itũũra-inĩ rĩu gũtigĩrĩra atĩ nĩ athingata gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ĩyo. Tũkoragwo twetereire tuonire maendeleo nĩ moka na nĩ twerirwo na nĩ tuonio. Nĩ twetereire thirikari ĩtwĩkĩre kĩrĩa maũndũ tondũ ũndũ ũcio nĩ wambĩrĩirio ũtangĩarĩ mwambĩrĩrie rĩ tũtingĩkoragwo na mwĩrĩgĩrĩro kana mwĩhoko. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.